Thikũ igĩrĩ kuma imurano kothu wa kĩama kĩa ODM aiyũkia ũhotani wa gĩthurano kĩa ũmbunge wa Kibra na kũhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ McDonald Mariga wa kĩama kĩa JUBILEE. Ũteti wĩgiĩ ngũĩ iria cieyumiririe hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ no ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Gũkũ kĩama kĩa JUBILEE gĩgĩkũmithia runa wa ODM na gũkorwo arĩo matuthũrire ngũĩ icio. Raila Odinga is the face of violence in Kenya. He is the face of chaos in Kenya. He is the face of whatever is wrong in this country. That there must be arrests, there must be consequences. Na Raila Amolo Odinga ajue. We cannot go back to the politics of intimidation, of coercion, and of backwardness. ODM is the same barbaric and diabolical gang ambayo inaongozwa na watu ambao hawana mwelekeo. And their only claim of influence is using near-dago and primitive methods of violence to intimidate people who do not agree with their politics of poverty. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ mũmbunge wa Kiminini Didmas Barasa atharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake mbere ya mũmbunge wa Dagoretti North Sibarati. Gũkũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ikolomani Boni Harware atharĩkĩirwo na mahiga nĩ gĩkundi kĩngĩ ceceni-inĩ ya gũikiria kura ya DC. Kama hiyo ndio handshake ya kwamba handshake ni kumaanisha Raila na watu yake watoe fujo kwa Wakenya, polisi wakiangalia bila kufanya chochote, mimi kama mjumbe wa Madera na watu ninaongoza, we have nothing to do with handshake anymore. Every Kenyan has a right to interact and campaign in any region in this country. Handshake inamaanisha violence, inamaanisha intimidation, inamaanisha fujo until tukaenda kupiga kura ama kusimamia kura kule Kibra. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akinyitanĩra na atongoria a gũkũmithia ngũĩ icio. Augĩte ihinda rĩa ũteti wa mbara na njũkanĩrĩro rĩathirire na ngeithi gatagatĩ ga President Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Noguo kĩama kĩa ODM gĩbatiĩ gwĩthemana na ũteti ũcio kaimana. Ni lini watawacha siasa ya bedroom na fujo na vita na mawe? Ni lini wataanza kusoma siasa ya sera, siasa ya amani, siasa ya maendeleo? Mũrũgamo ũyũ nĩ ũkindĩrĩtwo nĩ gĩkundi kĩa atumia ainua mama arĩa nao matinda kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũmũthĩ, arĩa ningĩ mokĩrĩire maabitha borithi nĩ kwaga gũtacũkia ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa matuthũrire ngũĩ icio. Kama ofisi ya DCI na DPP pamoja na mheshimiwa ambaye anaitwa Fred Matiang'i, you are not supporting maneno ya election violence. We want you to arrest him with immediate effect. Ngĩribotera Kameme TV, Titagwo Mwaura, Wagunya.